Nja wa kĩhingo gĩa cikaro nene cia kĩama kĩa Jubilee nĩ ũkũngũĩri wa arũmĩrĩri a ahũranĩri a iturwa igĩrĩ kĩa mũmbunge gĩcigo-inĩ gĩa Kiambaa na kĩa MCA wadi-inĩ ya Muguga arĩa marĩkĩtie kũheo tigiti wa kĩama kĩu ithurano-inĩ nini ciũkĩte. We have 5 ways of giving out a nominee. Yes. The first one is through the members electing. Yes. The candidates. That's the first one. Yeah. The second one is a consensus. Yeah. The third one is the interview. The fourth one is direct. Kama vile hizo chama zingine wametoa direct. Yes. The fifth one is not going. We can decide we're not going to run a candidate. So we have those 5 options. Nĩ mũthenya wa tindi arũmĩrĩri na ahũranĩri na wagagu itũ-inĩ rĩrĩa rĩigĩrĩirwo ratiri-inĩ ya kũiganania mũhũranĩri thutha wa kũgererio kĩgeranio-inĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire mathaa 9. Kwa hivyo ningependa kuhakikishia hatuna mtu wetu ambao tunaweza sema huyu ni mtu wetu kama chama, kwa vile nyinyi wote ni watu wetu, na president amenipatia directives. Hataki kusikia kwamba tumefanya kazi hapa kwa headquarters kwa mapendeleo ya aina yoyote. Thutha wa gũthukio ũritũ wa o mwena, kĩama kĩa Jubilee gĩtuĩte itua rĩa kũhe Karĩri Njama tigiti wa kĩama kĩu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa, nake Gĩthĩnji Mũng'ara nĩwe wamũrĩtwo kũrirũkia bendera ya gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ya Muguga. Ona gũtuĩka ti ahũranĩri othe maiganire na itua rĩrĩ, kĩama gĩkĩ kiugĩte gũtirĩ mũndũ kĩendereire na itua rĩakĩo nĩ rĩa mũthia mũrĩhumbĩtwo nguo ya mĩtaratara yothe ya watho wa kĩama. Kila mtu alipata nafasi yake ya kuongea, kutoa maoni yake, na baada ya hapo ndio tumeingia kwa kiwango hicho kingine. Kĩama gĩkĩ kĩraumĩrĩtie ahũranĩri atano Kiambaa na 10 thĩinĩ wa wadi ya Muguga. Na itua rĩakĩo rĩa gwĩkithia igĩrano ici nĩ rĩtũngĩtio mũng'ethanĩro mũnene. Wote ambao walikuwa wameregister kwa aspirants wote wamefika, isipokuwa mmoja ambaye alikuwa kutoka Kiambaa ambaye already alikuwa ameshasema kwamba hatashirika hatafika katika nominations. Ihinda-inĩ rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩanĩrĩire atĩ nĩ kĩarĩire kandi njerũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩnini gũthinga mahoro marĩa makĩhumbĩte thoni maumĩrĩra-inĩ ma ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja na wadi-inĩ ya Rũriĩ. Ndio tukaamua kama wanafikiria hao ndio hodari sana kwa siasa, tumebadilisha mtindo na tutaona penye watapitia. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩrĩkĩtie kwamũra arĩa makũrirũkia bendera yakĩo, ĩndĩ nĩ gũtumũkĩte mũgayũkano wa ũtongoria gatagatĩ-inĩ ga kĩama gĩkĩ na kĩa mũmbunge wa Gatũndũ Moses Kuria PEP igũrũ rĩgiĩ no ũbatiĩ kũrirũkia bendera ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa. Itua rĩa kĩama gĩkĩ rĩkuĩte ũritũ wakĩo harĩ gwĩtĩkĩrĩka kana kũregeka thĩinĩ wa matũra maya merĩ, o rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ Kiambu ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.